O rĩrĩ wonjoria thĩinĩ wa sekta nyingĩ ũthiĩte na mbere na kũhutio nĩ mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa wagũmĩire bũrũri, kambuni itiganĩte cikoretwo igĩetha njĩra ya kũhe hinya ũtungata wao na bengi ya Cooperative rĩu nĩ ĩgĩte na ũiguano wa kũgũra shares na gĩcunjĩ kĩa 90% kuma kũrĩ bengi ya Jamii Bora, thũgũrĩ ĩrĩa ĩkũhũthĩra ciringi birioni ĩmwe. Ũiguano ũyũ ũrakinyanĩirio thutha wa mũcemanio wa ene shares ũrĩa ũratabanirio mũthenya wa ira na rĩu ikinya rĩrĩa rĩkũrũmĩrĩra nĩ rĩa bengi nene ya CBK kũhetũkia ũiguano ũyũ ta ũrĩa mĩtaratara ya thũgũrĩ cia mabengi ibatiĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene Gideon Muriuki, ũiguano ũyũ nĩ ũkũnyita itemi rĩnene harĩ ũkũria wa bengi ciĩ cierĩ matukũ-inĩ ma gũka. Bengi ya Cooperative nĩ yakoretwo ĩgĩthondeka baita ya ciringi birioni 27 gũgĩkinyithia mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku kũrĩa maheanire maciaro ma shares nĩmo dividend cia mũigana wa ciringi birioni 5.9 mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ tũrĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũringĩ wa Ngure.